Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere but one covid itanoka 2019 he muthuri turigite kuhurukia ithe na muthuri ucio recently ndirigite kuhe karugano gakangenia muno gakonainie na mbura baba ori ni mundu ari mwendia andu muno muno a very jovial and happy man. In fact no ngongira mathiko macio ri ni ungionire uria akiri mwende no muthuri ucio ri ne athuria ya kanitha athuria ya gukenera andu athuria matangi kuhituka no amona riu no he muthuri umwe angiamwitire no nginya angiathire niguo yo no kwa kumwita thathita cio tuko okira kaiga ati nindetwo no angania reke nyambe nyume ngamenya niki gwake kuri niguo wanyita agachomoka akeka atia agathie haya angiamwitire nginya nyumba-ini ici cia ikeno na ithe ndanyuaga acha no muthuri ucio nekira kaiga atiriri reke ngerere hanai nindetwo ni ngania agathie akamugura cibata cigana ithatu na wenda nyuaga agathie akamugura cibata ithatu wakinya ni guthinja akamwita he was very loyal to this man muthuri ungi waitura by the way muthuri ungi waitura riu wecoka wetuika atiriri riu uhoro ngirigite kuheo tondu muthuri ucio akiri mwega muno kiria giatumaga thike uguo ri nikiendire kumenyeka niki na tondu nake mundu ni akirikia gugikua ri uyu wathikagira na githira ungiambiriria gukiaria wanyita ndikiambiriria gukiaria riu akiuga atiri kai ni ndorirwo ni mundu wa bata wanyita ndio riu arahe gathuri kangi akamwira ni ndorirwo ni mundu wa bata no ona ithe wangania ile wangania ni tondu gutu asa ona itio ni turaheanite na to itio peke yake ona kunjitigira ni aranjitigirite akimuria ru aragwitigirite niki akimura riu ri ithe wangania ri na mundu aikirite oro uguo ndakiaga kaundu gake gakoragwo gega kogomu kidogo kogomu hanini uguo akimuria thina kake kari gukogombete bani muthuri ucio na ingira mwitire haro na ndimwite kuri no nginya ngirokire to ni ndi kaundu gake no ikaiga no na tiari kanene kari kaundu kanini no kari kogomu niguo riu ri ukihoro kiheanwo ri muthuri ithe muthuri uyu wirigite kuhuruka ri baba muthuri uyu wirigite kuhuruka ri hindi mweri ni akorirwo in a very compromising situation in muthuri uyu riu atigwo ina mugori in a very compromising situation na ti ati ndu munene kite acha he muiretu tene mari ndugu wanyita atana hikia nyina wa muthuri mundu murata uyu waku riu atana muhikia mari ndugu akora izagini ri gwire thorera kure icagi-inĩ ri hindi mweri magicemania anyita oria andu magicemanagia hindu haria maracemania ri macemanirie kamubuteti-ini ka uyu waguragirwo njohi no wetanaga gugokwo ri hau niho macemanirie macemanirie kamubuteti kariku kamubuteti-ini kau riu menye ni mutumia na muthuri wanyita tondu no muhei uhoro wa ithe ri ndakiri muciare hindi iyo koguo ni mutumia na muthuri ni muthuri wa kanitha ni muthuri wendete andu muno makiria riu gwicira makiarangia ri gwicira magikira makira na ati na tondu maguta makuru matinaga rwimbo ri kindu kiaga gikuru na irigo ore kuigwa riru kwirua anyita mahaganirie uguo ri matiarekanirie anyita muthuri akimukinyithia makinya meri mbembe-ini akimumumunya mutumia uriku uyu kumbe onake ehithite mbembe-ini eroreire muthako agithamara akioya ni ithe wa muriithi eno cio kumenya uyu akirekia mutumia uyu na muiki wake wa tene akimurekia akimurekia mutumia akiambiriria thabari ya gwika atia ya gwithiira onake agitigwo ha ni atigwo hau makiarangia akimwira riu akira ithe wa kandeno atiriri riu ri niona ngikiuga ni ugereirwo iragucia iromo iria ingi githemba kiu ndui wa mugucia mbembe cia inaina
Ene ita gore red-handed. Amujite red-handed. Na mumunyagira bebe-ini. Na neighbor. Ni mundu mwaina wega. Nani oyogia mutumia wake wega. Akemwe wega. Na no igona ale mutaitho wa murithi. Akiri wa gwitura india takira. Yes. Athari toria ugikorwo haria hanyuica mara gatura kau gagetagwo atia kiboya ithetiguo getagwo kiboya ugacemania na muiretu reke ndimwite mutumia no wana kinu wanyu iretu wanyu ri ni mwaine mwahanago mwari ndugu biu wanyita ugakiro ukaiga atiriri kindu gikuru kiuru no kironda kinene keje kiatia kaderirikanie kumbe urari kumunyira ri hela muthuri wa neighbor so you are neighbor ya kanitha mwikaraga haria mbere yes nake haria mbere ini niwe Simon akimwarugua atiriri ndatiro tichuru guo ndona tondu na nie ndike nguthukagira no ni ndigikira maundu ta macio pepe-ini ndikite hau ekuzicho kanyumba nau ewato ira munyiteire githua wamahithia maria manene wikite ri nira ti kumunya mutumia tocio torora ningicemania na take ri ndingimutiga no ndi mumumunye no ndi kumunyanira pepe-ini ciakwa nijo kimera giki kana ni gukamera pepe mundu uyu kana thahu mukire kundehera murango mware akatigira mugunda wakwa amuragia atiriri ukubangite atia thutha wa kumumunya tondu ni ndona ukimumunya ndona ritho riaku riarora mukorobia uria ri na nikio waigua ndathamara tondu mukorobia ndona ritho riaku ukimumunya ureta mukorobia uria what was in your mind wagenda gwika atia muma haha mbembe-ini riu na murithi ukwendaga gutua mukorobia akwa runjingi ure kuma hau amwitigirira hau ri na muthuri ucio by the way araririe uhoro ucio warikia gukua niguo aheanire uhoro ucio no uyu nigaga mwanake one ajine kana muthuri ndimwita muthuri tono ta muthuri tono akiganditie ndakiri na ciana na ndakirutite mburi ana heanite mburi cia thuri no njugi atiriri no njuge mundu ucio ni aranyitite ithe makomokomo ihinda iraya wamwitari agathie wamwitagathie agakorwo ikoneka uyu inona ni iguru ria ndugu riu iguru ria ndugu athiari ndugu aza ithe kiria arekaga ri ni kumugiririria kumumunya na guku ri gukaumira muingi muingi-ini areke mutumia uria no agituire akirio ane mutu tocha kitu kwenda ukianda hondo angeherania tari gutari tareke nguri atiriri tari mundu angenyona mumunyete nyina ngari tuge no akavari ndari njita gwake ugithie ndigatha riri kana ukorwo kimumunya nyina haburu wona oda kira akavaka njira atiriri nduguka hako ni hari kaundu ukunda ukwira urokinyitwo ni gacugu agacungura ndike no agacungura ungihora nginya nguo gwake nyumba oya ndejuja toka hakwa ukagikuyu hena kaundu kanini ukamwira na ni thaa thita naku kwina kamba kwira atiriri we oka kana ukamwira atiriri riu ndi handu haraihu ngwira atiriri no njuke thutha wa mathaa meri heke ngiarie na Simon Basi kaigua kwira atiriri mundu uria no aturaga uria wamumunyaire gwakwa mugunda ni gutire mundu ngenyita hostage githemba kiu uga kusema kanire keja beli ni ngenyita hostage njukage gwaku atika anakuonaga kugurira njoi oi orionana nikigitegitwo thi no orionana kaisa mindu atararia na akanyua ndure muku kana ukaigua ati na hanga strike aza ni ngenyitania ati unyite migwate ati ni undu wa kaundu gatari na tuwe wambiriria itago emotion no migwate yes ari wa mbere ati hutia ngoige ati hapana otire kindu ta kiu riu kaithe aragikuire ndungata ya gathurika nginya muthuri na muthuri wa kanitha mbere ya mwita kirabu agathie akagura njoi ithatu tamakama na akagura ma
tamaka niona kumula terere we kuma mothe ndakura terere ndakura ndiguka na mundu uri ngihurira kana media irio ngienda gwita ucio horo ucio ri ciete na ndakura kuma mothe nginya thimu yaku ndukanagerie kukana hurira ngira wakamuria ati ndenda ukuria terere thina wakwa wari ki kumumunya mutumia ucio niona ndikwiraga thina wari kumumunya thina ni atiri wamumunyeire mbembe-ini gwakwa na ngiona ura warorete mukubi wakwa na ngotwarwo ndigi ngiona ndio icio ndingĩenda guciaria mbere ya andu ndio guconoka thie ciarie gwitire andu a media gwitire andu akameme amansaimo enda ukaseme kai mugutira ndithi kucigarira ke muthenya umwe aiko Judas ni amumunyire Jesu ri Judas andu no marehia Pero no kumwendia mwendagia ri na andu no marehia nginya umuthi na rutha ici no marehia ri taru tha ici turaria andu marake mumunyo tha ici turaria ave mundu tuthikiriirie mundu rari kwa kari gwate tumundu tu nike tureka studio na ni kumumunya oyoka onyera de thona buya mundu na hau atora kunyitete githua utire kindu migwate ura kitu kama hiyo o kira uka ndio itakuwa umwirage sa mental slavery mundu atura guturia ukombo-ini ati hutia ngoige ni turamarigagwo niki mundu ati ndi ndugwire ku roho yote itari ya kawaida muthuri uki nwe wacokire kwira cucu wao nigetha riu horo ukinye ati muona itho amuriithi indo ni cucu wao amurithi ona takiri ndugu barari nake nayo na Kimani wa wacanga nyine mucambagiriria muno wakiuga ati ndugu niki mundu uretagwo tha 8 cia utuku na ndangirugamirira Ekwa nyitu anyitirwo na gukumbe mbe-ini cia Kimani wa canga mumunyite mutumia wake mondo haria murimo aturia mwiraga arega guthie gwika uria mwira ni akauga emnya agicianire arikia gukua era pia kano turoga atiriri hapo hiyo mix imeweza imeweza kuweza ndio ndio kuigwithire kwa betie mwanake uyu ekwa betie atiriri aigua aga hot mambazo anga mambazo black mambazo ni kuma kwa South Africa karibu kwa gosha na kari kana ku na hitia ani kamarika maitu muthuri mundu macio mutumiicaga riu kuma cai mucainari ahuhu kwa mucaina thija huhu Ozema mundu bari riu tukoretwo turirwo nimo tondu taru turubata tu ni tukwiraga atiriri na ma DJ maitu ni maguthoma psychology muno especially kure irabu-ini they know by the way kisimani na DJ mwega ri ni guthoma mood ya kirabu kinya kuma riria aingira hihi okota riu thiko cindo makiambagiria thaa 9:8 kuma aingira akarora andu aria mekuo akona uria mahana ona riri ukahau kabere tondu na thaici ndiramenya mwe mena stress tondu angiura kora by the way ni hindi arahura na covid thiini wa mwiri wake ndari aramenya niyo biu ari ciana okiro magikirito na tondu mwanake munini ri riu ni uketa kuhurana nakio no mahinda maria marariho riria kurari kwega ri riria turainaga rwimbo gugakia ri ni gutarakoragwo na murania ri ni gutarari na mawatho ri gutirari na uhoro cio wa mwihugano na kana kwaga ngeithio na kana kwa kuhimbaniria ri andu acio ni mamenyete guthoma kindu gitagwo mood citu okaga by the way athi hari iguru tondu kaingi na kaingi hakoragwo he iguru kidogo ri ni ahota kurora mothiu mandu na akamenya no wi guku nendaga ki you get the point anajua riu ni ukimwambiriria wega uria gukiagirire na nyimbo horeru kuingi na by the way ukora mena nyimbo horeru muno tetikagia wanyita akiambiriria nginya na ndaratinda akimix he andu arekira macini kambe gathaka iki riu gwicoka gukinya mathaa mangiri ni wambagiriria kumenya ng'anie guku akarekereria rwang'anie tondu ni amenyaga ng'anie nake no okoragwo akururanitie na mbogi iganona akarekereria riu acoka akarora kona manse imwe guku manse imwe ndete rubere rwitagwo thiukiumaga akarekereria riu na mbogi yake okite oguo atwaranite na inyui mathaa meho makinyaga ri mathaa meho makinyaga thiru kuona mathaa meho makinyaga kuma kindu thaa 7 thaa 8 ri hau ri
riu akamba akarekereria icietagwo gospel waciona yes gospel waciona back to back back to back akarekereria gospel njega muno kuigua wega kenda na nuthu ri riu ambagia kurekereria ici na akarekereria Michael Jackson nyimbo ire ndohotaga kumania we mundu ndurikigwo na kimongumania we muri no no raigwa rurathi by the uhikuretie rithogu akarekereria ma ace of base all that she wants na tondu we muri all that she wants is another baby. Man Simon, pick up yourself. Asante sana kwa kutembea. Karibu tena. Gazoka ngeta ithaka mundu cia ndekererio apatiwe yake nakwambia akandikirwo riu andu ange makandika maleto riu kiome ndakumenyekete riu akandika Rafael Kiome 2022 kada nake gokira geka oguo kaithia mutu oguo kiuhindi na akakariko ndia kurequestete rwipo oriendete kaki understanding akirete hu akarekereria rwimbo rwa Kedumbe yes waruona prisoner bas we ukona ri matiri undoge othe ni mokira no hiro ru ni thaciga na ru mwathani Ngai wa matuini hatari 10:30 saa 10:30 yes niguo muraina nyimbo cia Kedumbe na rwarugirwa mundu ugwitwo ria ati no woman no cry rwa Bob Marley riu mwe hau ati no woman no cry no woman no cry DJ sokera kalombo kau rĩngĩ na by the way kalombo kau nĩ mũkũnjĩtĩkĩria thuri ndũgamenyine ukaigua DJ atirĩrĩ haya basi mwenye ambaye ako na wake wakuwe kwa uwanja basi anyitha mũndũ na ndũramenya no selector come again no woman cry uri ucoka kumenya nĩ thaa cigana rĩ nĩ ni kinanda kia horio ukona ni 11 rathi kona DJ ni ahoria kinanda na mbia gukunja mama wayo uguo akira ki box takireka ona DJ ya na ndio muthombire mood aru acio ndio DJ na twetaga successful DJs yes acio ndio wa guthoma mood akamenya na akauta guturana na mood ya uria gugithiaga no kwi mundu iguaga ati ni DJ fulani woka hau aroka ni ta CD ekirire ukarigwo tari CD ekirire hau ye bwathogothaniriye utiramenyekanire ko ukainuka wi munogu ni guikara thi ni tondu inuka turi akanduku ukariga gwo geciragia atiriri sande ri sande tondu rangirenda cio tuku wathikiriria guku baru-ini ri uraiguo no gite kuhuru ni ta paro athahurwo na miko karigo ngiro kaiga atiriri aikarire the mathaa 12 kambia gwika mathabu hai mwathani Ngai ndaingirire kirabu thaa cigana igirite kindu thaa igiritigitie kuota ndirakora Kimiri na Bauru kabe ucio ni ndirakorire kuma hau ri methe irokire iroka wakirigathi akiaroka aretie Black Label ndahuria toti cigana cia Black Label ndirarikana cia mbere igire arangikirire ranjira ati ni cia gukundanira ati tukundanire tondu tiregaine ni ndiranywa barosi kamera ona murimu wa hande hangora mberirio kambo koromire kuma ukavia kuuria ati no ucio ngurokire kirokona mungu urokire kindu thitari thitanya na bro ni arahurire ukarora thimu kona na nima twaririe ndagika igiri nikigire ndiratwara ndagika igiri niki tureranaga na atia basi kindu raririkana na one mathire kanitha no karirikana 10 na nuthu ri 10 na nuthu nukorire thiathi cia nyambo mwaria na mwarugamagia mwarangia ni raririkana he muthigari utumeire mbia na wamwira nduri ndu wewe mundu ndungiuga handu no ni aika he muthigari utumeire mbia na wa delete message iyo ukona ukathie thimu-ini yaku ukona ni balance ugetia balance bakora wa Safaricom ukona ndiraringana ndira ihaha iguru tondu no ya iguru ni rio rehire kirabu otigendo na ciringi ngiri mugwanja riu aho otigendo na ngiri thano karigote ya ndirahira muthigari ugetia balance ukona atiri irukoria thika yaramenyire to ngiri igiri ndimuheire ngiri igiri cia gwika atia
na kuma 11 karigwo muno 11 tigiti 11 tigiti niki gwikaga bara na niki ona megwikaga nyambo-ini no hakiri ciaku riu ri ikora piu bakiwa ni sawa yes kanyita bakiwa ni sawa Sunday riu that is Sunday Sunday ugagikigwa ndungitinda nyumba riu ningi riu irathie thaa mugwanja matire maracoka tia coku wagetera magicoke macoka nyina ciana kuria kana ukuria kindu no uri uraigua ri kindu ngienda kindu urenda amreka kwira karia kaehu ukamwira ni reke nyambe njomoke ugo kidogo ni ndiroka yes ugacoka haria anyita ugacemania na mundu ungi riu utanona ucio na nduna muona agakwira atiriri oi kana wari kerio mama style mari urarutaga guku hwai warutaga makwa ngoma ukamuria kaitrona ni nawe akaigwa kwira atiriri ora akigirire cuba ngongo omeinagia ogua na hacia nda iguru andenge gwana iyo ile enjoy ukayorio na wamenyeire style no rauta ti oro joko ikaitu ano bayo ni style ya mugikuyu ni oinaga akagira ciba ngongo katika genda ciba ngongo atire ukahurirwo ukaigwa kwira ukamwira atire ni maheni agwanduraga ngorutira ka video tawe tiete eno ndige gikionania kundu no nige tarora nginya no murainaga nake we mukira ngora muinirie ni ona itake muyo ona itake we no uyu ai ni ndirakiwa ano aku niko itana mwetia namba tawada warari karagia kurumira oigwa kwira atiriri we ni uratumakirie uratumakirie inu uraheire DJ uracoka muhuko guo uramurutira ciringi 3,000 uramurengera ogu ukanyita mutwe 3,000 aire DJ 3,000 atire ukamuria thiriri na ngetonda racikithania wega kira urekira kirathira mbere thira mutu waku ri ukigwa kwira atiriri nwana ribora rwa Jose Gatutura rwa Jose Gatutura ukamuria ruriku rwa rwitagwo thio kiumaga urarucokerithia maita macio mana ginya ndo mararehe thina by the way nderu marehire thina maruga rutikucokerwo ringi maroye DJ Katanya rwimbo rungi rwa kuhura agora moire ngiri icio ithatå rå hå re nä å ndå wa rwimbo rwa wanoguo